Mĩhang'o ĩno yanjĩrĩirie mathaa ma thaa ithatũ cia rũcinĩ Jumatatũ, andũ a bamĩrĩ ya kahĩĩ gaka karĩa gakũrĩkanĩte ta Raymond Kibe magĩtigwo tu na kĩririkano gĩake, ĩndĩ ngoro-inĩ ciao irĩ nyinamu, makĩhoya mwĩrĩ ũyũ wonekane mathike narĩ ironda cia ngoro ciao cianjĩrĩrie kũhona. Mwana wakwa Raymond ararĩ mwana wakwa wa mbere, aumire o mũciĩ o wega, anjĩra nĩ akinya hau bara nĩ aroka, na kuma mũthenya ũcio warĩ Friday thaa 5 ndiamonire rĩngĩ tena. Nĩ ngaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno, ndĩrahoya mwana ũyũ onekane o ũrĩa hana, mũkuo nĩgetha tũkĩmũthike, nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ. Andũ a nyũmba na arata rĩu marathingata thirikari kũmahũra njeki nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũyũ. Haha twĩna thikũ 4 na rĩu thikũ ya 4 na tũtirĩ tuona mwana rĩ, niĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ka hatarĩ ũteithio ũngĩ ũngĩkĩrehwo nĩ thirikari ũyũ, ona nyamũ iria tũkĩigua nĩ mũrĩkaga maĩ makĩmũrĩkwo mwana oneke, tũtige gũtũra haha. Tũrahoya thirikari tondũ ĩna hinya ĩtũteithĩrĩrie tu, tũtige gũtinda haha, twambĩte kambĩ matũteithĩrĩrie, matũhe arĩa mangĩhota gũtũteithia tondũ mena ũhoti. Mwena-inĩ wao ethambĩri 12 ya kwĩrutĩra maratetia kwaga kwa indo cia bata iria mabatairie kũhũthĩra ũhoro kanini ũyũ. Unaona majiraha kama vile iko, unaona wenzangu vile iko, hata huyu ameumia na hatuna chochote, hatuna kitu ya kusaidia. Ukifanya hivi tu mpaka wewe mwenyewe uende ufanye nini? Ujitibu kwa hospitali ikiwa kwako wewe mwenyewe. Mothe kenda ikomire we ikari na andũ a nyũmba marĩ na mwĩhoko wa kuona mwĩrĩ ũyũ. Rĩrĩ na waciari mathingatĩtwo kũmenyerera ciana ciao na njĩra nene rĩrĩ rũtha rũraya nĩguo gwĩthema mĩtino ya mũthemba ũyũ. No turie aciari mamenyere ciana, mwana akiumagara ũkamenya harĩa arathiĩ. Taha daraca-inĩ ya Egerton kana no gwĩkĩrwo kĩndũ ta grill in case of anything, kĩndũ no kĩthi kĩnyitwo hau kana ona mũndũ, na no tũteithĩke mũno gũkĩra gũkĩthiaga tũgĩethaga rũĩ tondũ tũtiũĩ rũciũ gũgagĩthiĩ atĩa. Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩrĩ na nyina wa Kibe nĩwe Sharon Wanjirũ arĩ na mwĩhoko thutha wa kũhũra kambĩ thikũ icio 4. Mwĩrĩ wa mũriũ nĩ ũrĩoneka na akorwo akĩmũthika handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Egerton Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.